Atongoria a kiũteti arĩa magũire gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017 na nĩmeriga kwamũrwo iturwa-inĩ ngũrani cia honge cia thirikari mahota gwĩkora gĩterenge-inĩ gĩa kwaga kũiyũkia iturwa icio. Ũũ nĩ thutha wa mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Okiya Omutata gũtemania iteta igoti-inĩ akĩregana na wamũrani ũcio, na kĩrĩa augĩte ndwarĩ na waragania na nduonanirie ũcindani o wothe. Thĩinĩ wa iteta rĩake, Omutata augĩte wamũrani ũcio ũrĩa wandĩkithirio thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari ya tarĩki 8 mweri-inĩ ũyũ mwaka ũyũ watabanirio na njĩra ya kiundutho, ona ningĩ ũgĩkũrũka watho wa igoti oro ũndũ ũmwe na watho wa bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo, Omutata nĩ orĩtie igoti rĩteanĩrie wamũrani ũcio kũrĩa rũhonge rwa mũtongoria wa bũrũri, kamĩtĩ ya aruti wĩra a mũingĩ, kamĩtĩ ya kũhe honge cia thirikari motaro oro ũndũ ũmwe na mũnene wa watho magwetetwo ta amwe arĩa mabatiĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ wamũrani ũcio. Atongoria arĩa maramũrirwo nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Kajiado David Nkedienye, ũrĩa warĩ gavana wa Laikipia Joshua Irungu, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwingi ya gatagatĩ Joe Mutambo na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Machakos Wavinya Ndeti, gatagatĩ ka ateti angĩ. Ũhoro ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩ nake minista wa mohoro na ũkinyanĩria Joe Mucheru ateanĩirie kwamũrwo kwa Joel Kwaga ta memba wa bodi ya thukuru wa Kenya Institute of Mass Communication thutha wake gũkorwo akuruhanĩtio na ngukumio kaunti-inĩ ya Migori ya mũigana wa birioni 2. Nũngari wa Mbui, Njata TV.